ni ndakena muno nie ta mweshimiwa na no nyende ati gikikorwo gikiambiriria maundu maya no ngubanga makiria thiini wa Mukure ni nguthiururuka tukorwo na trisho na tu muthi tungiuga mwena wa Lua Mukure actually muthi turugite no andu avarico na nuona makinyite 110 plus ni gukuonia ati nema uguo twirwo ati ni siku gaitu aciari ni metikirite gucoka mucii na ni turacokeria ngatho President William Samoei Arap Ruto ni undu wa kuhurana na Njohi na Gachagua tondu undu ucio niguo tumite aciari macoke mucii na aciari macoka mucii athuri magakorwo mena energy yo ni turatuika kuona maciaro ma muthenya wa muthi so ngugiciria undu uyu first ni uguteithiriria ku relieve mathina maria makorwo kuo ni turahinguriirwo complex ya kura Kirugoya Referral Hospital ni ratu level 5 tariu tungihota guthondeka varico ikorwo na facilities iria ciagirire tariu muthi twina ward ya varico the female ward igithondekwo wega tukorwo na maternity equipped then afterwards tukorwo na theater thiini wa varico undu ucio no ukoragwo ati ukigiriria maundu maria marakorwo tariu Kirugoya General kana referral yo turaheirwo no ikorwo igiflock ni andu ni undu wa gukorwo ati matiro na facility na guku no ru tungihota guthondeka thibitari ta varico then soke tume atu thigathambi tugiona ako ni thibitari Sagana ira turahe mbeca makiria ciothe ituike ni iraheana facility iria ingituma thiini wa Kirugoya ituike referral atirira turathi Kirugoya ni rira kwagia mathina piu so mathina maundu macio mothe ni meguteithiriria undu wa mbere Kirugoya itigakoragwo ikioffroad ni maundu undu wa keri pia ni tukunyihiria aciari mathina maria makoragwo na muturta riu ni ngugite ati ungithi Kirugoya cost ya guthi Kirugoya ni ugukorwo ukihuthira mbeca makiria na aikorwo undu na mathina winamo thiini wa varico nukuge mwana wega ucoke muci wega na at least ga cost kauri ingi wanyihia kana wa save ni undu wa mathina maria mekuo muthenya wa muthi kana thiini wa mahinda maria turi mbeca no ihuthirwo maundu-ini mangi second gwiciria ona undu uyu uma ku creator kana ku lobby nigetha tukione ati varico ni atuika riu ya kwambatio tondu ni level 4 thaici na ingiheo facilities na iheo human resource thibitari no ni gukorwo igiteithiria muno not to andu ma thiini wa Mukure tati ona Kirinyaga yothe ngenete muthenya wa muthi ni undu wa githomo giki twareterwo ni MCA witu wa Mukure tondu kindu kia mbere ndi twamba kumenya ati kiliniki no tene na mundu akatene maundu maria agirirwo ni gukorwo ataramenyaga akathomithio wakene ni twacoka kumenya uboro wa mirire twero mundu muritu kiria araria nikio mwana ake agirirwo ni kuria koguo no nginya emenyerere muritu niketha nayo ruciaro kiria akagia ni kuringana na kiria araria twacoka tukakena muno ni uria twataririo tondu wa mbere ni twero guku thibitari itu ota kiria service ira tungiti kugira Kirugoya ona guku no tuone ithoya ritu ku MCA witu no tumuboe etwirire ngavana uria turona Kirugoya kuna nginya ondi ya ciana na kuo guku twagia ciana tugakorwo tuna ondi ya ciana secondary guku kuria wakone kuria andu agima marathondekero no kuna ku ciana ithondekagiro no twiboe ni ithu tukorwo na ondi ya ciana igakorwo uria twaraga ciana Kirugoya twagia na ithu tukathi tukathondekero ku wakathatu no tucokerie thirikari eno itu ya Ruto ngatho maundu maingi megie gukorwo tukiattend clinic wega na kumenyerera ciana citari ciraciarwo nginya ndagika ya mwico ria tuka guciciara na tugakena muno tondu thibitari no itu ya varico sometimes ni tuonaga ta itari tetiganeirio no inturakena kuona ati ni guthie o uria tugukorwo tugikorwo tukimihuthira no guya kuneneha wega na alafu ni tugukuhihirio mithiire tondu twi guku thiini wa Mukure varico ni tukuhiriirie muno na ni twakorwo twina team ya nurses aingi na mena umenyo muiganu na twathoma nginya uria tungirigiriria uhoro wa mirimu uhoro wa UTI uria tungihota prevent nginya ndagika ya mwisho tukorwo tukigia ciana wega na tugie ciana healthy koretwo kwina change nene muno tondu tutigukoragwo ona nie ngioka guku ndiku expectaga no ngore namba nene no ni twiatumia ingi over 100 tondu gwiciria mirire ni turaria wega athuri namo ni metikirite kuruta wira wao wega ni tutiganite na njohi cia ibango nigetha ruciaro rwa rucio rukorwo rukionekana nima mungirora ni murakiona kwina maciaro